Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria teknolojĩ ya kĩrĩu ũthondeki-inĩ wa indo, kũrĩ na kamweneni ga kũgacĩra gũkũ sekta-inĩ ya nduthi thutha wa mũthemba mwerũ wa nduthi kũrugurio. Akĩaria thutha wa kũruguria mũthemba ũyũ mwerũ wa nduthi ĩrĩa ĩhĩmbĩirie ikĩro cia kĩrĩu hamwe nacio kũnyihia gĩkĩro gĩa kũnyua maguta, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kibo augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũnina mathĩna kĩhĩri marĩa makoretwo magũmĩire sekta ĩno na ũguo kũgacĩrithia UKUI makĩria taũni-inĩ. The engineering is done here but also in the Netherlands. And when we look at this market and the size of this market, Kibo is actually growing so much that we're ready to start exporting. Exports is something very positive for any country to have. We bring in raw materials, we add value by employing Kenyans, and then we sell those materials in the shape of a very good bike to a foreign country, and when we bring in US dollar revenues. Injini ya nduthi ĩno ĩna hinya wa cc 250 noguo mũnyuĩre wayo wa maguta wĩ thĩ, mũmbĩre wayo ũgĩteithia atwarithia nduthi kũriũnga taũni-inĩ na ũhũthũ makĩria, ikinya rĩrĩa rĩkenereirwo na njĩra nene amu nĩ rĩkũguna mbeũ njĩthĩ. K250R at 450,000, although the introductory price only in April is 438,000, is an affordable bike when you compare it to some of our international competitors that offer bikes at the same quality level, with the same specs, the same capabilities. You'll be paying a couple 100,000 more than for a Kibo bike. So also as an introductory bike for people who start riding for the first time, Kibo is a very attractive brand. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya athondeki indo bũrũri-inĩ Tobias Alando nĩ akenereire ikinya rĩa athondeki a nduthi ĩno kũhũthĩra cuma kuma bũrũri wa Kenya harĩ ũthondeki wayo, ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana kuongerera mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya. Motorbikes assembly has different components, and as we stand today, Kibo has been able to localize 30 of those components, and that is a great achievement. What we are trying to push to the government is to incentivize companies that localize their components. Nĩ nduthi ĩhĩmbĩirie teknolojĩ ya kĩrĩu na njĩra nene, na mũmbĩre wayo rĩu nĩ ũrĩhotithagia atwarithia nduthi gwĩkĩra thimũ ciao mwaki marĩ thabarĩ-inĩ ndaya. I feel when I look at the bike, it's become a bigger bike, mostly because of the bulky tank size. It looks a little bit flashier because of the new design updates. And when you ride it, although in principle it's still the same bike, it does feel a little bit different. It does feel a little bit more robust. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.